Gũthũka gwa barabara kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Juja na Gatundu ya rũgongo nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa aikari a icigo ici makoretwo namo kwa ihinda, ĩndĩ gũthondekwo gwa barabara ici nĩ kũrehete ũthiu mwerũ na ũthii wa na mbere na njĩra itiganĩte. Kĩahuria, Ndarugu, kwa Ndũmbĩ na Mũtuma nĩ matũũra mamwe marĩa makoretwo matiganĩirio nĩ andũ thengia ya gũkorwo marĩ na mataũni manene ma Juja na Gatundu ya rũgongo. Hapo awali hii muji ilikuwa haipitiki, barabara haikuwa inapitika, lakini sasa mnaona barabara iko. Kwa hivyo ukitaka kutoka hapa kwenda kuelekea Thika ama Nairobi utatumia muda mdogo sana. Ona kũrĩ ũguo, kuma matũũra maya mekĩrwo barabara cia rami, kaunti ĩno nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene kũgerera wũigithia, andũ gũthamĩra mĩena ĩno hamwe na mabiacara marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere. The support is there, but we still request them that they be able to push it further in terms of providing more of this infrastructure, like the road networks that are in place. They can, like now the road they have, the tarmac we have in place. We are looking at if we can now go further to have the street lighting for security purposes, all those manner of things. Kũringana na aikari, gũthondekwo gwa barabara ya Mang'u na Bob Harris ĩrĩa ĩrĩ na kilomita 15 nĩ rũhonge rwa KeRRA nĩ kũninĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio, mũingĩ ũgĩteta mathondekerwo barabara marĩa makoretwo marĩ gĩtango kũrĩ o. Na within the neighborhood bara ĩyo nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ kuma rĩu kũigua gũthiĩ Gatũndũ, gũthiĩ Gakoe, gũthiĩ flyover, within 10 minutes, 30 minutes wĩ flyover. Mũndũ ũrathiĩ Naikuru ndabatie ona gũcoka Nairobi town. Aikari moigĩte kũgerera mĩbango ya ũigithia na waki wa nyũmba cia gũkomborithia mĩena ĩno nĩ gũtanyĩtwo kũhũrithia maita umithio wa kĩmbeca oro ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. Oho makĩũria thirikari kũmekĩrĩra mĩberethi ya maĩ ma mahũthĩro. Naweza pendekeza serikali, kulingana na venye walitengeneza ile damu ya Keremenu, huku tunahitaji maji kwa sababu huku shida ya maji iko, na tunaweza taka, kwa sababu community inaendelea ikikua, watu watakuwa wanahitaji maji. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.